Ndengera ihenya rĩa hurdles 400 meters hurdles nĩ ngoretwo ngĩharĩria nĩ ũndũ wa nationals meharĩria ma qualifiers cia gũthiĩ Japan Tokyo Olympics. Rĩu nĩyo mĩbango ĩrĩa tũrarĩ nayo mwaka ũyũ, no kũringana na harĩa COVID-19 ĩratũringĩire ĩrabidirwo tũrũgamie mazoezi kana tuendelee na mazoezi ma gũ keep fit. Nĩguo tũrona rĩu tũtingĩhota gũikara ũguo tondũ ningĩ mwĩrĩ ũngĩcoka ũte kĩrĩa twĩtaga shape ũgakorwo na ũritũ mũingĩ gũcokia mwĩrĩ hau, na most of the time nĩ nguraro ciumagĩra tondũ kũhana ta wa force mazoezi. Ndathiĩte mahenya kũrĩa Bangkok January mũico-inĩ na ngĩteng'era mahenya merĩ na ngĩcoka, no rĩu kuma meharĩria makuma hau mweri wena kũringana na target iria ndĩrarĩ nayo, corona ĩrakorire kĩ challenge nene tondũ ndeharĩirie mahenya makuma mweri wena wetandatũ, na rĩu kũringana na ũrĩa kũhiana nĩ maroneka ndingĩhota gũthiĩ tondũ ona nginya mazoezi already nĩ mathũku kũringana na kambi ũrĩa tũkoretwo tiranyitana. Thirikari nĩ yatwĩrire tũkorwo mũndũ agĩthiĩ gũturainia nyika na nĩguo tũkĩbreakire kambi. They are now all scattered. We cannot now assemble them. Kuna hii sheria kusema keeping distance. Example, ukiwa na wakimbiaji kama 10 uwezi kwa hiyo stand kama hii uanze kucoach moja per session moja alternatively, it will be a very tiring task. So waliachiliwa na mahali wako sahi hatuwezi jua vizuri kama they are training or they are not, lakini ni keep our fingers crossed hoping they are doing. Issue ya corona ni mvutia thaki muno tondu gutiondu program coach angivesa na irumiririke na ndevo gusupervise ura program yake irathi na mbere na tatu twe mwena wa kilabu gitu kia Embu High Altitude Club try na camp yetu ya under 20 try na mwivo kwa athaki yetu engi ara turaigite bamwe ati ne turese ne makuvota kuthi compete kana mengire timu ya Kenya. Riu athaki acio on the mine ku ringi mavite mara manene muno ni mundu gukorwa ivenyaru ikavirwa next year kwi andu magukorwa marugwa ni miaka tondu muno ukorwa vitukia miaka iria yagiririkite ya under 20 kuguo corona riu vau ni affected athaki yetu na wingi muno mostly twe andu Embu ta kirabu gitu kia Embu High Altitude Training Club.